kagawega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩa wakĩigua rĩu Damiano. Rĩu rĩ no akĩona no ndĩraingĩhia indo cia thakame Tũkũkũna tũbata twa Manyara rĩ. Noka ũru haha rĩ. Nduga kĩndũ warũma. Wa Manyara. Mũndũ ũgũtonga nĩ toĩ ũkũracĩria. Muoka. Tuoka. Kajokete muone. Nĩ ireketie. Nĩ ireketie. Ndũgĩtũgũthĩre merĩ ona akariũki maitho. Aitwagire gacogo gaka. Aca gacogo. Ũyũ Manyara. Ndemwega. Nyuma kũhe ngũkũ irio. Nyuma kũhe ngũkũ irio. Damiano. Nĩ muoka. Tuoka. Karibuni sana. Damiano aroka akĩnjĩraga atĩ mũrarĩ ũhiki. Wanyina wa Wambũi kaĩ ũtetĩtwo? Wambũi arahika kũ? Hihi ti Wambũi nĩ mamu wao. Nĩ Manyara nawe. Nyina wa Wambũi githĩ ti mũkũrũ kinya gũgũkĩra. Kaĩ gũgĩkorwo nĩ ũndũ mũndũ angĩgĩikũrũkĩrwo nĩ irathimo wa Kariũki kaĩ angĩka atĩa? Nĩ ũhoro nĩ ũrahika nĩ Wambũi kana nĩ nyina? Nyina wa Wambũi. Ũronirwo nĩ mũndũ aramwenda. Nyina wa Wambũi rĩ aramwĩkĩra mbete aroiga I do. Damiano nyina wa Wambũi githĩ ti mũtumia ũrĩa ũhũraga nguo gũkũ ũrĩ gĩtĩo. Aca nĩwe ũcio. Mũtumia mũtheru mũno. Mũrutĩri wĩra mũno mũno mũno. Nĩ ũrahikaga? Na nĩkĩo na mũndũ kĩo ndoragĩra. Tondũ gĩthuri gĩgwĩka ũguo gĩathire rũraya ta mĩaka 20 mĩthiru. 30. Kaĩ wake mwĩta gĩthuri na nĩ mwanake atakĩrahikania rĩngĩ. Ũndũ mwanake wa ndakũ. Nĩ mũndũ wa hakuhĩ wa marika maku. Kata wĩhiti njerere. Ona marakĩringanire wairingina waithiũrũra. Rĩu rĩ kĩmũndũ gĩagĩũka rĩ gĩakiuga gĩgĩũka gĩkĩrathuria atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ mwamenya ndahurũka na kũrĩa ndahĩtũkwo nĩ maũndũ ngĩhang'a tũragĩta macarubu tondũ nderu rĩ nĩta kĩmũndũ kĩrĩ gĩthĩi rĩu rĩ gĩkĩra andũ atĩrĩrĩ njetherai mũndũ tũtakũgia naĩ Wakuduagĩra mondo gĩtirĩ pipo mĩaka yothe gĩtirĩ pipo mĩaka 20 na nyina wa Wambũi ndarĩ agĩa mũndũ acia Wambũi ndakĩrĩ mũthuri rĩu rĩ andũ mararora marauga mararingithania marauga gĩthuri kĩa rika rĩrĩ rĩ gĩkĩenda nyina wa Wambũi maraigire atĩ matchmaking nyina wa Wambũi aragĩtwo akĩarĩria akĩario nĩ atumia agĩcoka tũhoro tũgĩkĩra mũkonde agĩtheka akiuga ma na wario ta ũrĩa arire tũkĩmera nĩgũthiĩ magĩkĩbanga gĩthuri gĩkĩracia akĩgũra mbete ndwarĩ ũhiki mũnene no ũrarĩ mwega rĩu rĩ nyina wa Wambũi aragĩra mũthuri rĩu nyina wa Wambũi ũrĩa ũĩ rĩ aretwo Mrs. Kaniaru na mũtheani aretio tarĩtwo kuma house dishes washing dishes and clothes to house Kaniaru rĩu ena gwake agĩkuo nĩ gĩthuri no aragĩkuĩra mondo na tondũ nĩ wamenya akĩmenyerete o kũrĩma rĩu ona aragĩkuo na gakari Nake kwire ndamũkorire rĩu he thukuru ĩngĩ ũrendi mũno rĩu nĩho ndĩramũkorire wĩrore rĩu mũndũ mũkũrũ kwĩ wa Manyara nĩ hĩndĩ arĩruta gũtwarithia nĩguo ndĩkĩnguire kĩu nĩ kĩrathimo tondũ Gĩkũyũ augire atĩrĩ gũtirĩ mũtumia ũrĩ kĩene wenjagĩrwo mbuĩ gwa ithe wa Kariũki nĩ wanyita ũhoro ũcio atĩ gũtirĩ mũtumia ũrĩ kĩene wenjagĩrwo mbuĩ gwa ithe nĩũĩ mbuĩ mũndũ akũra rĩ nĩtoguo ningũrĩte rĩ warora njuĩrĩ ciakwa rĩ nĩiroka ta ikwerũha ona ciakwa toguo noguo icio ciĩtagwo mbuĩ ona tũtiĩrĩga rĩngĩ kana ka mwarĩguo agĩkwĩra Buka wĩna makima gũkũ getagwo Mari kaihũ gakeni rĩu mbuĩ rĩ mũtumia akũra kana mũthuri akũra rĩ tũtiugaga nĩ arenjwo njuĩrĩ tugaga arenjwo mbuĩ rĩu Gĩkũyũ ndaugĩte atĩrĩ mũtumia wothe ũrĩ kĩo rĩ agakinya kuma mbuĩ rĩ ndagakinya kwenjerwo mbuĩ arĩ gwa ithe akorwo nĩ arĩ kĩo nĩ agakorwo nĩte mũthuri
enjagirwo kwa muthuriwe koguo thimo yo yugaga gutire mutimia uri kio wenjagirwo ngui gwa ithe yani ni akarathimwo ni Ngai age muthuri enjerwo kwa muthuriwe na kenjerwo ngui gwa ithe tutikionete ndio akiona nyina wa mbui ni mutimia uri kio na ndu ndakwenjerwo ngui gwa ithe ona nyina gakienjerwo kwa baba hapana yo kwenjerwo kwa Damiano utakire gwa thogu mutimia uri kio wenjagirwo mbui gwa ithe kana uri kiene mundu uri bata mbere ya andu gutire mutimia uri kiene wenjagirwo mbui gwa ithe